no coka ririkane atiriri nguo ciake ni ciacukeirwo miti mini nguo ciake itiathire na family members acha tondu mamurutire nguo ciake na magicoka makimuha gitambaya ithiro kuona kana kanyite gathaitiri kia muthemba ruto ucio they did that na then Biblia ni koragwo very categorical kaiga atiriri nguo ciake ni gucucukira macucukeire ki aria mamwambire magicucukira miti tuthie twacoka kuigua ngano cia nguo icio ringi iti handu icio na kire ringi reke njuga hatire kirekaniro ri giti documented hatire handu ikoragwo igwetetwo te mundu acokire akioneka agikirania tauni akire kuiria Jesu kirite tina thakame teguo ona tarukangite ona ndahurire amekiria rogo ina thakame ana ngira ngeria kuringa ciama safi basi ni mitambo-ini ya Kameme Kamwigiri getwo Man Simon ni nani getwo Kata tukihomoka wa mundu wothe mu Kristiano roge koroni etikitie na Jesu ate Jesu ni aciarirwo na gikinye miaka ithikagirirwo ni 33 na agigicoka riu akioya njira ino ya gutigirira ati ni akiambo tondu cio niguo irora munene agiukita gukiruta agiukita gugicokia mundu mundu wathi uria warikitie gukiuranwo na kindu gitagwo weka wa Ngai nigetha acokio ruru-ini rwa Ngai na ni ukimenya ndakwirire horo ucio wari ni horo ni ndeto ikoragwo very interesting nginya horo wa gukiambwo gwa Kristo is very interesting na ndakwirire ngikwira undu uria ungegagia pio na ungegagia nginya umuthi uyu ni ati thiini waria mathiite kwamba Jesu gatagati ka andu acio ni hari umwe wari na whisky gikanu anathiki orocio ni njikiraga wasiwasi orocio ni njikiraga wasiwasi muno tondu Kristo aginya haria ha gutuikana no menye ni athecetwo nginya na itimo baru-ini ciake ri he handu maigire mona ta nyota na maikambia kurania tugwika atia hagikorwo kahe mundu ina mai hagika atia hakiaga tondu menda mekire thiini wa kindu gitagwo gitagwo ki form mukondoro yakana tari mukondoro ikirwo guo nigetha thecererwo muti nigetha akirwo ki kanwa-ini ikirwo kamata nigetha agikuria ataneka atia atana kiumana no ni harira mundu aigire atiri ngwicia kiuria atiriri ngwati to mai ni magari ndina ka whisky ndina kanuthuita hikurite mukuona atia agakonokega nginya rwimbo rukiinu ati mamukuririe thiki yari nduru ta nyongo no yari nduru niki tondu it was not diluted mundu cio ndio kuria rutite nyamu ndari diluted kale muhuko athiaga angiaka kundire thia ukanyuira mucii tondu bibilia ati ni mamukundirie thiki yari nduru ta nyongo tondu niyo mekirie gitame-ini kiu makimukundia magikimukundia na gucio no kono ya mumanirie pio haria tigarite tondu riu ri no amenya yari ethano tondu ngugicia ndekite atia ndari diluted ndiaringitio ukarigwa atiriri aumite ku acomokete ku mundu ucio crowd-ini teyo. In fact, there was hari tu maundu we funny tondu na hinde no noka kunyitwo ri no hari mundu ungi nake wokite endithi enjaga pure complete ri atari nguo na imwe agitengerio akigira mahutini na akiura ndacokire kugwetwo ri it is documented in the Bible. No ndamenyekire no mumwoni ni andikire mundu ongire kuonia Kristo njaga ha sigire kazi yake kirikaniro-ini ri ngarugano rwa Kristo ni macio maundu mamwe wagirwo kunyita muno na ciuria nyingi ukeyuria how comes andu aria mamumite thutha ni gukiuga nyamu ino ri nyamu ino ti hindi ya mbia aca nyamu ino nganiri kirumi kiayo no ndititwo whisky ititwo thiki nduri kindu kengi ungimita na ritwa ringi no mitire ogu ithio itagwo thiki yari nduru ta nyongo ithio ndugukiona mundu ucio ni mundu wakibangite muthuri ucio no agikiuga riu tondu mundu ni gukua aragikua uyu ri ene muhe ngundo na it happened
no coka ririkane atiriri nguo ciake ni ciacukeirwo miti mini nguo ciake itiathire na family members acha tondu mamurutire nguo ciake na magicoka makimuha gitambaya ithiro kuona kana kanyite gathaitiri kia muthemba ruto ucio they did that na then Biblia ni koragwo very categorical kaiga atiriri nguo ciake ni gucucukira macucukeire ki aria mamwambire magicucukira miti tuthie twacoka kuigua ngano cia nguo icio ringi iti handu icio na kire ringi reke njuga atira kirikaniro ri giti documented atira handu ikoragwo igwetetwo mundu acokire akioneka agikirania tauni akire kuiria Jesu kirite thina thakame teguo ona tarukangite ona ndahurire amekiria rogo ina thakame ana ngiria ngigeria kuringa ciama masi twarire ku. You know, it's very interesting. Yes. All these things, not to maundu simple. To maundu tu ayo ugikorwo tu ugitua na thiini wa crowd. Hena crowd. Yes. No ta wiurie mundu akioya nguo mundu cia huritwo iboko nayo akaura thakame igacoke kanyururukirwo ni thakame ira umite mutoini wake tone kigirirwo thumbe ya meigua thiru kuona na iboko ile ciothe ahuritwo ungicukira nguo teyo miti utware ku unaipeleka wapi tondu ona kuringana na ona ngithoma kirikaniro ni nguo icio ni cia rinda rukangu yes riu ciagitwa matwaraga ku Ano kona gatame kanini ukauga gaka nika nari na muhonokia nikiona nguri ungithie kure iguru kwa Ngai ri ni wega gukorwo wikirikaniro nigetha riu ri ugakoragwo ugitara ati oko ni tukonio andu acio ri ndungikiorio ningi ukwenda kuona ugakorwo nduri mundu ono uwi no ugire Musa ndasa no aguo tigaru na acio famous no ukoragiriria andu angi mari guku gatagati-ini ungiuriria uhoro wao though it is important no urirerie ito no muthie mucemaniririe na uku mbere ya mugitwireirwo ukioria atiri mundu ria wari na kiria na thiki hindi no Jesu arabo no akorwe guku ogero oiro ozie buine haithuru la tuireirwo kiocio lake thiki atwaraga ku ari murebi wa kawaida mutore wake cirege uhoro wake wa njohi riu ena kuu na kiria na mundu wa muting'oe bena kuu wicoke riu ugikira ukiurie riu nu ngingenda kuona guku nukira uge kiurie kana urie kana etagwo atia mutumia ucio ariko wahikirio ni uria ni Daudi etagwo Abigaili uria atunyire gathuri karia koragirwo ni wega ukiuria mutumia ucio aria ukimuria atiri na riu ri mutumia ucio ari na kaugi no ende kumumanya na bari tigo muthuri titi na wira nake ndigo kuri mutumia tukirire bata nake kimuria wi mugi ugu wahikira mundu ucio etitwo kirimuriki ojo kauriri aria maurire Jesu musumari ka kwe mwikou yani ukihura musumari wewe ciragia ati ndiki giathiaga na mbere thiini wa maindi yaku wiro matire guku mundu ria mwe wi guku no wa munyitithanirie maguru nigetha musumari utonye nezo kiria kirira asante sana ni mitambo ile yagaine kia nguku o hau but there was a very interesting story dana igua ikiano handu and yari story oteno ya uria kada yagiukaga yani huyo mumama juu yeye ni mumama sasa as you are speaking alikuwa anasema alikuwa anapenda huyo kijana sana, alikuwa first love unajua first love so the lady kuria komagari akomaga
tungimeta atia a separate room uria nyumba ciakagwo no ni kando iria i kando uguo ko riu ni akomaga separate room with the other small boys no the siblings the siblings ba na ngindo set up ire rari ho ya tene ya gicagi wakoma na ihe cianyu riu kiundu kia muthemba ucio no nao aciari magakoma separately no the lady loved that man so much ati ni atikagiria mwanake ucio ke atia oke kou amurarie agoka kaingira rumu yake nyumba yake ndo nyumba ciakagwo muikagirira murango umwe ni nyumba yake ule ni mundu rumu yake akire kihoro sisi tari wana kiubu geu kakiahanaga atia kiari na rumu asa nyumba ya mamu anyu yari ati na rumu asa akire kihoro tuo kihoro o uguo gikagaywo aya gitanda kimwe kaigwa hara na giki kaigwa haha and no ndo wa kumwenda ru kumwenda tu na umenye gutiari thimu kugo mabangaga muthenya uria ariuka na tha iria ariuka nigetha ihe ikoro cia katia cia gicunga wega ndu ihe cia tinda igithaka kogo gia cunga itigeigua itagikeigua na ne overtime arayuka kuma ithano nigetha ona waciari makorwo meka atia macunga makiigira me mwena uria na menye wendo ucio ari mumata wa matete muno kumata kuria gwetagwo gwika atia kumata ati wendo ucio ri ni wakaruminitire na ura aigaga we agirire mwana kwao ti uria ati mundu aimaga nja hao asa aigaga agirire ki agirire na ciareire kwao ndagirire mwana gwithu ta mundu muhiku arume ora ni wakari na ucio ndio kile kumuikia ndũthikĩrĩrie most first rams don't last ndũthikĩrĩrie koyoro na noi andu tene marari very blunt and very brutal even in conversation so no amenya akiohanda no anyita ario kwao ohera nda riu kwa ario kwao ohera kwao ona ko yecia ni ciigua ni cingegwire akioha ni uria cia kombire igekeria ni cingegua uria kurathira mbere kana gituro kebe ya assistant ni ndaroha ndũthikĩrĩrie waigua nĩ na mũicagiri nĩwamenya nĩohanda na rĩu nĩwamenya akĩohanda the boy stopped coming and ndae hĩndĩ ĩyo nĩ irakĩrũgagwo kahinda kararĩ ho nĩ irekaga atĩa nĩ irarũgagwo ona DNA ndĩroĩkaine in fact ona kũrĩa itarũgagwo reke tuge no gũkũ mataũni-inĩ na gũkũ ũguo outside rĩ still andũ no mekaga atĩa no marũgaga no macirũgaga wanyita nda nĩ yagĩkire atĩa yarũgirwo nĩyakĩrũgirwo no nĩ tondũ no andũ a itũra rĩ gũgĩgĩetererwo kana gaciarwo gagĩke atĩa ciarwo nĩgetha tondũ nĩ kwarwo nĩ ũyũ na augatinie rĩ ndaigatiwe aya hatikĩrĩ thĩna reke mwana agĩũke DNA ĩrĩa ĩkoragwo igana kwa igana rĩ ĩgĩetererwo ya mũianano akũianania gacia maugua atumia maigaga atĩrĩrĩ rĩu ndangĩkana gaka nĩ kamũrĩithi ũyũ nĩwe nĩ atumia marauga andå a gä cagi mamona nginya kena thikå nä acio rä u makoragwo meigana kwa igana gå kä ra ti koguo DNA ĩragwo atä nä 99.5 aka point aka kä acio makoragwo meigana kwa igana and it was announced atä mwana nä wau nä wang'ania o å cio wekire atä warå gire rĩu nä agä cokire rä u andå ä no nginya agä kä honjahonjwo akä rwo rä u ndeto ä no rä rä u tå he rä u mwena waku wa rå gano akiuga må hiki å cio akoragwo e mwega må no na nä må hiki mwega nä må hiki mwega piå na nä mwega na ndarä å ru na må ndå no ndamwendete aikä å rä o rä u å må meneire kä akiuga nä magå rå magå rå nä kä ä nä wa magå rå marä a maceke na niä nyendaga marä a matungu
Wanyita uhoro wa gikinya hau akiri undu ungi no amenya ni magitigana na gwikirwo amutigane maguru edwa maguru baria maceke amutigane maguru na amutiga tere andu matirarikanagiririo aca kwarago handu hamathie moragane ri tere andu matirarikanagiririo ke mundu eikarire ukambia mwana ni agukura ndaigagirirwo ihiga riu thina wari atiriri ni haha the environment iria mwana wekire atia aciarirwo tondu airetu aingi ri mahinda macio ri one kuruga marugagira makaimira ndirica mundu agagithia kagira ihu na kunja riri ni kurehwo ria rehirwo nyumba kana gathondekeirwo nyumba ta mundu muhiku alafu boye akiuga igua ndikumwenda ndaramwenda na matiarĩtie ũrĩa agĩa ihu na ũhoro ũgĩthirĩra hau ciari icio matiathire kũhara atĩ ihu rĩu aca maugire mwana ndaigĩrĩirwo ihiga nĩ egũkũra na nĩ mũjeci rĩu thaa ici mwana mũjeci thaa ici akwa mũjeci ona mũtumia ũcio ndĩreciria rĩanyua rendigũ nĩarika rĩu mwene ndeto icio nyua rendigũ ũcio ngĩnjĩra etagwo atĩ kana rĩrĩa mũrĩaria nake mwĩre oka ndingĩmwagĩra igĩrĩ rĩu nĩ wa the circumstance you see that is unheard of first love rĩ first love kaingĩ ũno ũngĩthikĩrĩria kahinda irarĩkire ci kararĩho na itiikaranagia ũikaranagia wakigua ona mũirĩtu atĩ nĩorĩire kwa mwanake ũcio yes nĩkuo orĩire nĩorĩire akaiga na akaiga we ndangiuma nĩ ũrĩa mwendete ahirwo ihu akauma first love icio okay, nä rä a å igua må ndå atä må ndå ahikä te atä nä warä first love wake no kaigua må ndå cio gå tera kä å ndå å ndå hatarä na hatarä nä kwä geria aregeragio nake kaigua kä ranjamba ire no kä ikia må ndå må kuhi å guo we aroria arake arä angä akä rega no nä guo irakä rega ai no mundu mukuya githemba ninge eno ni njeki ya nja ndungiikia ninge mundu mukuya githemba ki ningene twaumagarire riu riu ni twambire kuona ni ndi shoti nake ninge ni shota mwika atia turia kugia murutira indo nduro ndi shoti nake ni shota wasiramu jatigagirwo maundu fani no flimsy excuses itari maguru no kaigua mundu ucio by the way horo ni weka atia ni wathira na ringi ni ukoigua na ni ria thie na ni ria haro ona no ritwarwo nginya gwa cibu ase gutiro ndu munene ati waumira kundu gutiari maatho ma mekua riu aca ati mwana ati no aciara no nginya orere wi mundurume they used to run away with it ona gakoge gacirago ni andu aitura ni athuri atatu athuri acio ri na ukaigua ni gathira gwakirwo tondu mwanake we ni uga ndehota ndari no hoti wa kurera mwana ni mwana wakwa ni ngugite no akorio uroria uramenera gathoni ki ai ni maguru no maguru maria maceke athuri ni mwaigua ndere kwathia gethe acio matungu na riu ri ithe wa muiritu agakiuga riu ri tondu mwana ni wakwa nie ri mwana ni wakwa na ndiete na nindiraciarĩirwo kaguka hau ri na kainwo heanaga maguru athiaga gethe acio maguru matungu ndakwĩra tere ona ihiko icio ciacoka iria ciarĩ kuma nĩ ciarũma biũ torangĩrĩria we nĩ ũkũigua ũkũhe ũhoro no makũhe ũhoro safi basi nĩ mĩtambo-inĩ ya
hali ya wanaume. You want to have one good, a beautiful girl. Yes. But you also want to corrupt the rest. Renda ukorwo no mwari waku na yake othe bado kura urame urenda na ndenda waku endo. What kind of thinking is that? Yes. Riki maundu makahana nginya thamana arema. To taru na ni advice njega muno iraheano ni mundu rume akihe muhiki. Yes. Amwira yega muno. Tuciere twaku. Kero tugatuika cagi hia. Na nona nginya hia raini ino yaku. Kuhindi kari seed. Ata magoro to kaya me. Now let me tell you, even that burst of yours. Yes. No, we irorete thaketa. Kwendika korerete thinacera ya rucini. Advice. Yes. Advice. Okimwira gohoro wa rume ari angi. Mwana me undu hingo amehuge. Ya mehuge ati aka ndukurano na mukingo. Ino ni mwiri tu wendete ni arahe uhoro ucio. Yes. Ari otendete ri. Wina we BNB ne kuinao. Ndukimera ogu. Okibarira gukira hapo gatamu. Exactly. Exactly. Yes. Ona ni mundu akirore tondu harire after all. Ndaigwetha wacimbo ina rwimbo na ndiikana ni rukoragwo guku rwimbo ru. Ndiikana rukoragwo guku. Nero riko. Ero rwaraiga ndina ngiri 40 muhuko. Ndie rwimbo rukoto i. Rukoragwo ni wira teaching nene muno tiga no kurukuo ngiruku. Rwita gutaru. Rwita gonde akuria. Yes. Arikararia mwana gaiga kaundu kega muno kangenagia muno. Korwo mundu no weke atia no athikiriri. Very frank. I direct to the point. Atiriri tio thina ati ukipitia kule. Hapana. Mbrego au pisani. Kusida ati nikitaka kukubaia sijui nikununulie nini. Aramwira we etia nyamu. Etia uba. Ogore kuna. We ngora hana. Ngora thika hamaki. Ndiye na kengwira ni badu ndireka atia. Ndirata bruga. Na akamwira kwanja in my pocket. Yes. Ndiagite ngiri 40. Ogwo ukaweka mathabu mana ile. Exactly. Yes. Oro muthoni hana araria ri. No ngure that's a very difficult offer to resist. It's a very difficult offer. It's on a Friday evening. Exactly. Or a Saturday afternoon. Thank you. Yes. We are single lady. I'm telling you. Riu menye atiri aracoka kwira atiriri ndiakiria uradia. Itana gute. Wacimbo coka kongera kega kurigana na research ya ngeri ekite mena Ipsos ri. Wendo wa thiku ici ndi ndiakuri. Yes. Tiguo. Na kwa kabura wake eka tone kita wake na nyamu reta ko steady money ri. Wangeigire atia? Waganu wa thimu uri obere. Tokoleti. Ethorwo no riu retanirwo no waganu. Yes. Uraigua ndiakiria uradia. Itana gute. You see? Yes. Koguo ndari atiri kindu future. There is no future. Atiri ndungi arenda nake. You see, na riu ni hau niho turi by the way even today. That's where we are. Yes. That's where we are. Hau niho turi. Ndari hinde ngidaigua mundu ngi akinjira ati arari na friend yake uranegenaga na ni anake aya by the way rika riri akaruri ni ari ngaro friend. Yes. Na ngaro friend yake nake ni ri muthuri mukuru no anyita. Yes. Akana muthuri ucio mukuru amuikeirie bia na akamwira ndagutumira tugene ta ngiri 20 ithano negereka mundu kau gaku nigetha gakire ka boyfriend ga kijana ni kanegero ithano gakire kena inegene gutinda kumuria acereirwo guo kana aya kwera thimu niki na kwa gakiona ati message iyo. Yes. Akiuria muthuri uria kumwira we njikeria ri we ndanengerire thondeka muthuri nijeke muthai mubaba nijeke uthira kuandira ocio nĩ thirĩ. There is no mercy. Oi wazibu akiwa warake me ore arauga. Yes. He clearly knows whatever he's saying.
Ade kamurire kamurire ngemwira ndega kumurira kumunegania tekaire tukauga korwo ni ka girlfriend gake kamwira riu we nawe ri wewe ulimpatia 20k. Yes, na nikaona hiyo message umemwambia amenipatie 5k. Anipatie 5k. Hakunipea basi wewe nipatie. Nitumie tu direct. Nitumie tu direct. Ndio lapa yako. Otire na maze acha kuna kitu kama hiyo nikaraigua ati wendo wa thiku ici ni ndia njike ati ni ndia ngurie riu gitagwo wendo by the way kibucitwo na ndio haria gitigaririire riu tondu na wathie kwa nyunyiri maundu maria marekanwo no tamaya no kana guku bururi-ini wa itheramu hihi yes ko hari ndu tigaririire acio nimetigirite kaingi ndogo na guku guo kiraundi no ina guku ri andu mariana makehura miromo ati ndona na gacokia lipstick na njikira ciakwa ringa ria karuri na ngurubu yao amwira negere ndananegere yo namba ya kwanjikiria direct akunipea eni karahurira muthuri ucio nawe tondu ukiri ithe wa ciana ri ono wi nake ukiri o mwana ni thitio muikeri waikirie tondu urena ukamwenda ningi kumwita rucio na ndio ramubatara nigetha gagikire weekend yo ndo kone arakwambatia na nyuki yes wathi kurwa migunda na ukahurwo ni ruhuo rwa kirima. Things have really changed. Yes. Tough times ahead. Ndu urona guku wi ukonaga andu tari andu athingu na horeri aria me ngoro njega cioirwo ni tha na nime ciao itari njambanio hakuna kitu hakuna ndani hakuna there is no soul anymore gutire na nikora iguo ciana audacity na courage ya kwira mundu we ikatiriri ono ngi urwaije akira muiretu enda kumwira tiriri to ya umba ungorei ungore hanai ndina ngiri 40 mukoi ode kire urandeita na gute na riu marakenera oguo merite oguo iretu ni magakena muno by the way makaiga my boyfriend is toxic marenda andu toxic ni ndiendaga ando ya softy mi sipendaji ma softy wangu ni hardcore arenda ma toxic wangu anakwambianga vizuri ukuja unipate mahali na kuita sahi ama ukose ni sawa kukuja nitaita mwingine. Thank you, those are the men that they are after na ithu ni gutwatha ithanaga nginya mundu akwirite iri mbere ni ukona kahi ko mwirire uru no nginya mbere githie riu ucio ona toko wasubuda aringitie kuria nyama iyo atakinyite hau akiri hau kwanza no igwa riu arerotiete githi aretwo ya ngari we u na ihenya ikonero etiete githi koguo na ndero amenye uria gukinya ndegwithamba no kuhura nguo no gwikira nguo na kwihura maracia nunge wega akore hau kiria lipstick na kiria ciaroka akiakagira kiria-ini ngari-ini tonero hena pote akakigwa hena ngiri pote muhuko did you go out of msetho by the way my friend you go out there and do your test and do your polls thiogaria na kou by the way wira mundu ucio goro icio irahuthika no wacu no njurie ku handu hakumwira no njurie kana hihi no hote kuria mundu kana ona o guku tuige kiuria andu eri atatu guku atiriri ndakwira ngakwira atiriri bata ni ukorwo wina mbia ndo hata kuringa mundu ithe wake ugairi sade ukimwira we ukumwira ni wina research ureka we ukumwira ni research ureka ndagwatinde agiuka ningi angigiuka ri ndukire mure kumayo niki thino niki utonete utire you are going to deal with her yes todo that's where we are hau ni hori turugameire tumesimamia hapo hau ni hori turi niki uraigwa riu ukarigagwo mapenzi sasa iko wapi? Hamna mapenzi tena hayapo. Ararora niki wina kiobe Rugo agweta tu na agweta uguo maundu macio mothe aramwira na mathara uguo tondu hena ciringi ngiri 40 cina ena cio muko arambra undikire uradelitana gute ona he mundu ainite buru wetagwo atia mundu ainite karumbo kari kega muno koragia ati na nikio niho maundu marathie mathukiire muthuri kau kari angaga githuku tiga ruru wa subu ona ni toxic ruru wenyewe na twika teno ni njira iria anake marauhana nayo riu ri
Hathiri undu aiko ni no ni tondu no igwa riu akeina haha ndaraina ari muthuri ati mukuru ri aca haha ni ti mwanake atiriri na gikorwo anake onao ni maroya thimu cia hiki acio marora makona kira matumirwo magatumira makahurira mubaba ri ni sauti ari ni direct atiriri mathuka ona akwa kimwire we nawe turara handu ngetha mundu na kumuthuri mukuru na kuwe uri kweaga mbia uturaga haha unjiraga ngandure mbia cia maguta ngandure mbia cia njuiri exactly ndwethe muthuri na kuu mukuru na mundu mugi ni mugi yes riu ni ucoke wiki atia ni ucoke wiki atia he mwino inite atiriri oigaga atiriri aigete etagwo atiriri etagwo Tina Tana erubo ko Simon rwetagwo what's love got to do with it already akauga atiriri akaiga what's love got to do with it what's love but a second hand emotion second hand emotion emotion zia mutuba we mutuba tiwendo happy mapenzi azoka kaiga atiriri what love got to do with it who needs a heart when a heart can be broken you know amenya do mamenyire they don't need a heart when they are approaching these things because a heart can always be broken so we are going there with our brains not the heart you last leave the heart at home you know halafu love is a second hand emotion yes hata ukikuja pale mimi najua mna mapenzi pale na mwindio kinikestirwa raina wetagwo waja asari arauga atia tiakwa woma akondu ngihota die direct ugari orenda ndiro ndikariria akameito we ngwe wega muno kunyaga ugacoka gatiga kihaniriwa mauni atukinyete muthuri auni atukinyete gwa muthenya umwe tua uguo witue by the way mburiria ya muthemba wanirira guku social media you need a wife joke njira mundu DM auguo tu nigetha matigakioneke hau uguo agoka nginya ngi hau DM-ini yakwa atiri mundu utagoka they want to be married that's the situation where we are now that's the situation that's where we are hau ni hoturi tumefika hapo hamna mapenzi tena ile mapenzi manembeta kwa mapenzi ya dhati ile ya kufa na kupona ile ya shada na pete na roho yangu yote ile agekwa na mukogogo hiyo mapenzi it was through the window agwiciria ona haria maguire gutire mundu mundu aragotire na isi marenda mundu toxic mundu akoma heartbreak mundu gutuma makaiguaga they are unsettled ti mundu atendera kirogo ati arenda twarie nake mathaa meri muthenya akurutirwo ku tatoa wapi maisha imekuwa ngumu bana ni marahota kujagwa andu atatu they can jago agakorwo na andu atatu matikamenyana ona mangimenyana ndaramaka we waigua we no wahotwo eherera ukiri kundu kurathi ukiri mundu mutumia urathiruka ukuhikitio ni athurie ri na ithe ndarathiruka uko na ithe kari muoyo ona yo goga ndo koragwo na athuri atano kana wa Tanzania na kuanga na ume watano pale mabwana zake 5 of them na kaiga gutiri atakeire na akoragwo enjaga mahiga kuu maria magoro mbia ta reke tuge enage kuyu mbia ta gathia takoma ebe ta guthuka mutwe ocio ri uthia iga uthia atakeire what love got to do with it love is a second hand emotion hata leo maundu makinyite ni mutuba mtu akuja hapa na kuambia nakupenda unajua tu hapo ni uongo sema unataka aje safi basi tia utidoge abiririe nako ndinagirie vote no na vendera hali harurukirio uguo we ndio ulimenya njitago wacu
ode kire orandea itana gute we tono ndi gute mwisho na drama kana ni after this. Yes, you don't know. So you hurry up. Ukisema na mundu ucio by the way no isiria athie mission ya guthondeka mbia nyingi muno ukicemania nake kana umwone ake dress agikira nguo ihenya riria nario ndakora nde gwithamba no nguo akuharukia nguo na kucoka kwihura makolon athiete akihakagira kiria ngari-ini butu ikoragwo cicia kugathika no kugathika icio itiko na maundu maingi lipstick ni guku akamwira rutitwo kuria ararutwo haria rwesambu akinyoka magis agicomoka hau by the way urona hana ndori hana ndori na kenera areka mathabu mana ihenya ngirivote ageka mathabu akona ndekwaga ithatu tondu mangikihũthĩra kumire on the lower side ndekwaga ithatu na inuke muhu ndagwiria gikwera ndoni ta mundu ungi oritie guku akoria terrorist no na agicokia wega muno akiwa terrorist ni mundu rauma nyumba na ciringi 200 agicoka na shopping so ni terrorist moigi umanyo bana ciringi 200 agicoka na shopping na pia shopping kana shopping yenye na shopping yes na ngere kama ndo mana ihenya aya uyu akirikania nake ri nake ningi acoke ningi uyu ungi nake ostirwo uyu ni ungi that's the way it is ni muthiururuko akiriguo no kafana ru hathiri undu ungi because it's atana ndiko isire twikire nginya mundu ni wa umwitendetie ati no muthi ati uka no okay hey ni mwariga gomo ina kiugo kiario kihuthu tu tondu kunjirite tende kuga ndiuma mubango-ini waku na ona nie nyuma na maundu makwa ngubangite very good no horo cio gathire rau nayo kauga ni sawa niturikiaria muthenya ungi ndiko isi monaga thaigire cia rucini akwandikira toga form Saturday rucini Saturday ora ndukirite wega kwarikia toa form ko ni urathie na nyuki kurora migunda mutagia wrong agmeya gucoke sawa karibu atiriri marereirwo ku maciareirwo ku ndugu wa macenjirio nu watumire morage thamiri maikorwo ati matire ati kiria thina wao tu no kiria mundu aricoka nakio atiri undu ati between kuma nyumba na guthie kuria mwathie we ndaramaka arirora kiria ainuka nakio akiinuka agicoka nyumba iyo auma wira guku kunge guothe ni oragite thamiri na muigui macio mothe ni oragite nginya uikaria hau ni aramenya ni wira akira heni na ni kuri araria arakimenya kiretereire ena andu araicinda aranyita nguku kaundu kangi ukonaga anyitete kari kanyam ketagwo ka flute nigetha ndikaingire guku ndwara-ini riu amenyitete uguo riu araruma uguo na mithia ya magego na ningi nigetha ni aramenyera lipstick ndigakiume uguo araruma na magego hindi uguo ni aramenya hindi yo job akimenya na maundu macio mothe areka ini hagutakiri undu ona ungi wiho gatagati-ini kau anajua ni job kuma auma nyumba in fact ona mwacemania na andu acio na muikarania nao the mutikikari horo wa kugura migunda mutikikari horo wa ciana mutiaragia horo wa rucio ona hangiuka mundu ungi hau mundu mukwambiria kwaria biacara nake ugaga ni araigua ri out of place kuigua out of place ni akuigua ri out of place mwambiria kwaria horo wa migunda na biacara we arenda tu arenda tu maundu twa ndagika iyo mwarie muoe njohi uguo iguru kurora ina vitamin cigana akona vote vivi vote percentage vivi arore ojo kaigua arora haria iguru cietagwo ata kiria ngikuhe thiini wa mwiri kaigua ino ngano energy no ndukiri kindu kingi urabatara he njohi tiga energy ino ngano energy tondu irio ici ingĩ narathoma narahota kumenya nĩ ndwĩ ajui cietagwo ingredients iyo nio entertainment iria arenda rira mwe metha-ini na rwimbo rwega na umwitirie rwimbo kuma he DJ na gakwira request yake nigetha akahota kurugama haria mbere ya kaina na uria nguku ikurugwo akauga ni kama ile ingine ya last time ni tukio tugikinyite hau ni tugukinya riu koguo love is a second hand emotion tushafika pale basi na rotikire no ndugi there is no turning back nasa koguo nawe okorwo wina
tuiretu tuu arume makoragwo natuo ungihururwo ni mwena kairetu kau ri the boyfriend mutirititu totoroke na yu asani atirito ajira ndoni handu ramwandikire message anegere mitiri tondu ndiranegerire muno ni gucererwo cereirwo na ndananengera ni kukiuragia tiriri yo ni direct line yakwa ndiri ingi ona riu njikeria thaa ici ndi haha tiriti mwana ucio torongera mwana wakwa agetirito tondu riu ri maundu magithira hiwaya noguo niguo guikaire noguo niguo kuri ne thimu thaa ici gutiri ati horo wa gutuikaniria ati Southern Sudan na ndio ndiramenya urenda gucoka Uganda ni direct ndina ngiri vote muhuko ni uroka kana urenda atia guka atia oya ngari oya tegithi uke na ihenya na ndia ni mbaru ndiraria ukorwo wi mukinyu aya kenjuke conversation igathirira hau horo cio hagithira riu kuu ni kuo riu kuhana kuria gwi kuo riu riu ucio ni amuhite akarikia na riu hau akiri wendo ndoithite akiri wendo akiri second hand emotion koguo riu uyu hau atiri wendo by the way ni kumenyana no toro koragwo ngimenya matatu ino yaku mazima manie thiaga tauni ukaingira na that is enough true andu gena kumenyera kuite nega kuwa urucio wira waya akiri gukua wira ni gukua ndakuite we ni wagite gukua tondu ndakuite mundu ungi no ngiro kiuria ndakuite uira wamenya no nginya no kuingira alo ingira akohe na nafasi ya ingira ikara thi no ikara thi ukenete ati ndio kiuria ciuria nyingi akinya tauni uri hevea ni uri hevea umagare uthie ringi ukikaigwa ni agukuira gari no kamita waigwa ni ina inegene ri na tijoe kinanda ne ahura muturu ni naruta rukungu tutigane nayo na ndiri sawa sawa very cheap na mundu areka maundu mothe maya mothe etereire akendwo hindi imwe akorwo na mucii wake ucio nake ndangite mucii angituika na nyitithia kiona mucii ndangite experience yo